eroreri na arũmĩrĩri a channel yakwa. Ngamũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na niĩ. Ngacoka arĩa othe marathiĩ na mbere na gũka, ndĩmwĩre mũigue me karibu mũno thĩinĩ wa mũciĩ wa Kenya Diverse Culture, na nĩguo mũciĩ ũrĩa ũrĩ na wenjeri wa kĩrĩra kĩa ũndũire. Tugaga nĩ ũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ nĩ tondũ mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno, kana nĩcio channel nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, ciĩna andũ arĩa marenjera kĩrĩra gitũ kĩa ũndũire. Na tũgakena mũno nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩ twarahũkĩte, na tũkenda gũcoka magomano-inĩ kwĩmenya na kũmenya nginya kĩrĩra gitũ kĩa ũndũire. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa mwathanĩre wa Gĩkũyũ wa tene. O ta ũrĩa tũrĩ na mwathanĩre thĩinĩ wa bũrũri witũ, Gĩkũyũ tene nĩ makoragwo na mwathanĩre na mĩtaratara ĩrĩa makoragwo nayo, na kana nĩyo twĩtaga the system of government. No ikĩro ikĩro, kũringana na ikĩro, ciakoragwo na wĩra wacio na ciakoragwo na andũ ngũrani ngũrani. Na nĩguo ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye andũ acio na nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga. Nakĩo gĩkĩro kĩu kĩa wathani gĩetagwo kana gĩakoragwo gĩkundi kĩa athamaki a Gĩkũyũ. Na nĩmo ndĩrenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenyaga mawĩra mao. Mũthamaki wa mbere wa Gĩkũyũ etagwo Kĩhoto. Kĩhoto, o ta rĩtwa rĩu rĩake, arĩ mũtuithania na nĩwe oinaga ũtamũgete wa kĩrimũ, nĩguo watũraga kĩharo. Agathuthuria, okay, kumanagia na hau mũthikĩrĩrie nĩ kuga atĩ, kuna ũtamũgete nĩ ta kuga nĩwe atuithanagia cira. Na tondũ gũkiragwo cira wa kĩrimũ nĩguo ũtũraga kĩharo, nĩ ta kuonania ũtithiraga. Koguo nĩ okaga agatua cira ũcio na akarĩkia, nĩgetha cira ũcio ũtuĩke wa kuma kĩharo-inĩ. Athuthuragia na agathuthuria ma, na akaria na kĩhoto, na cira naguo ũgatuo o ta ũguo ma na kĩhoto. Koguo ũcio nĩguo warĩ mũthamaki wa Gĩkũyũ ũrĩa etagwo Kĩhoto. Koguo kumanagia na rĩtwa rĩake Kĩhoto, noguo atuithanagia cira. Justice, nĩguo Kĩhoto. Mũthamaki wa kerĩ wa Gĩkũyũ etagwo Mũtemi Kũmũ. Mũtemi Kũmũ nake atemanagia ũhoro cararũkũ atarĩ na guoya kana gwĩtigĩra. Kumanagia na rĩtwa rĩake Mũtemi Kũmũ, koguo atemaga kũrĩa kũmũ, kũrĩa rĩngĩ cira ũroneka ta ũmire mũno, kũu nĩkuo ahotaga akahota kũwanĩka wega na akawaria cararũkũ na akawĩtuithania o cararũkũ. Ũcio nĩwe mũthamaki wa kerĩ wa Gĩkũyũ. Wa gatatũ atagwo Mwanĩki. Mwanĩki kuma na rĩtwa rĩake nĩ kwanĩka. Koguo nake eyanĩkaga na akanĩka cira ũrĩa anĩkaga we mwene akeyanĩka, agacoka akanĩka cira kũringana na ũrĩa ũgũtariĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, na njĩra nguhĩ mũno na athamaki othe. Thĩinĩ wa ta rĩu nĩtuona thĩinĩ wa storybook kĩndũ gĩtagwo hypothesis. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kũbana summary ya kĩndũ kuma kanji nginya karĩko. Kwa thĩinĩ wa hypothesis ya setbook, arĩa mathomaga setbook, nĩ ũgakorwo ũgĩkorwo ũkĩbana ga summary ka ibuku rĩu na njĩra nguhĩ mũno, wa atĩ mũndũ wothe nĩ ekũbota kũnyita. To nginya ũtarĩrie bit by bit kuma kĩanjia nginya kĩrĩkĩro.
Kogu nake mwaniki anikaga cira kuringana na uria we anyitite kana kumana uria cira uvana agatuika wa kuika summary. Akawanika kuma kianjia nginya muthia agataririria thamaki acio angi na njira nguhi yani. Ucio niguo wari wira wa mwaniki. Kogu twathoma uhoro wa kihoto, mutemi kumu, tugacoka twamenya uhoro wa mwaniki. Wa kana etagwo Kagĩca. Kagĩca nake arĩ mũrebeti kana ũrĩa tugaga poetry, mũini wa gĩcandĩ, ũrĩa wamakenagia o metereire cira ũtuo. Koguo no tũrathoma mũthikĩrĩria, ngwĩciria no tũrathoma. Kagĩca nĩ ũrĩa nĩ poetry, nĩ ta mũndũ wa kũma entertain o metereire cira nĩgetha matigatuĩke rĩngĩ makũmboeka. Kana rĩngĩ gũgakorwo nginya nĩ matigire nginya mwĩhoko wa gũkorwo cira nĩ ũkwambĩrĩria ona akorwo no ũkwambĩrĩria. Ũcio nĩwe wamakipaga busy, agakorwo akĩmainĩra, akĩmarebetera tũũndũ ta tũu. O gũkorwo akĩmaiga tu matigatuĩke ma kũriganĩrwo kana matigatuĩke tu ma gũteanĩria kĩrĩa kĩmaretire. Ũcio nĩguo warĩ wĩra wa Kagĩca. Mũthamaki ũcio ũngĩ etagwo Gacuca. Gacuca etagwo ma. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thutha wa cira wothe wanĩkwo, watandĩkwo, wanyihio, ũgatarĩrio kũringana na ũrĩa ũhana, nake Gacuca okaga akaneana ma. Na Gacuca ũhoro na gũcuka mĩtĩ nĩguo kũhoreria ngarari na njũkanĩrĩro. Koguo nĩ take ahoragĩrĩria kũngĩkorwo kwĩna njũkanĩrĩro thĩinĩ wa cira. No nginya kũngĩgĩa ngarari nĩgetha ona matũhote gũkana na njĩra ĩmwe nĩguo cira wothe ũkoragwo ũhana. Rĩu ũyũ nake akoragwo ho nĩgetha angĩkorwo nĩ kwagĩa njũkanĩrĩro kana ngarari cira rĩrĩa watuĩka wa kwambĩkwo kana rĩrĩa ũracirwo kana rĩrĩa ũtengemanĩtio nĩ mwaniki, ũyũ nĩ wahotaga kũmahoreria. Kwagĩa ngarari akamahoreria tu nĩgetha cira ũhote gũthiĩ na kĩ na mbere. Wĩcirie mũthikĩrĩria no ũrathiĩ na mbere na kũnyita. Na tũkĩthiaga na mbere na gũcama na kũgĩa na cama wa ũndũire witũ, tũkĩthiĩ bara ũguo kĩambĩrĩria thĩinĩ wa channel ĩno, kũu bandũ bandĩkĩtwo Kenya Diverse Culture, na kĩanda kĩa rĩtwa rĩu be bandũ bandĩkĩtwo subscribe. Koguo ngũkũria wĩtĩkĩre gũ click subscribe nĩgetha ũtuĩke mũrũmĩrĩri kana mũnyitĩrĩri wa channel ya Kenya Diverse Culture woma. Ũũ atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũkĩigĩrĩra video ya ũndũire witũ, ũgakoragwo wa mbere ũkamenya atĩ nĩ tũigĩrĩra video. Ũcoke oho kwĩna gakengere kandĩkĩtwo notification kana nĩko ka notification kana na gĩkuũ nĩ gagũkũmenyithia rĩrĩa mũndũ arĩkia kũigĩrĩra video. Koguo ũngĩtuĩka wa gũclick icio cierĩ, kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩbe ta Kenya Diverse Culture na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Tũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa thamaki ya Gĩkũyũ. Mũthamaki ũcio ũngĩ etagwo Gwatandaĩ. Gwatandaĩ o ta rĩtwa rĩake, ũyũ nĩwe agwatithanagia ndaĩ kũrĩ athamaki acio angĩ. Makohĩgania nao, nao nĩ kuga makohĩgania na athamaki acio angĩ, tondũ nĩ ogĩ, makarahũra meciria nĩguo mecirie. Koguo nĩ ta magwatithagia ndaĩ. Na nĩgetha mahote kwaraũra meciria mao. Kana brainstorming na gĩthũngũ mbere ya cira wambĩtie nĩguo meciria mahote gũkorwo magĩciria. Ũcio ũngĩ etagwo mwaria ma.
mwaria ma kumana na rĩtwa rĩake nĩ kuonania ndahenanagia aragia ma. Kumanagia na rĩtwa rĩake nĩ kuonania cira, kũringana na cira ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcirwo. We ndakoragwo agĩkorwo atĩ nĩ aregemera mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ, koguo akoragwo e ma. Abatiĩ gũkorwo akĩaria ma nĩgetha akorwo nĩ kwagĩa ngarari kana njũkanĩrĩro, abatiĩ gũkorwo akĩrũgama na ma thĩiniĩ wa cira wothe wa mũgĩkũyũ. Haya, ũcio ũngĩ etagwo mũiguithania. Mũiguithania acokanagĩrĩria mũcirĩrwo na acirithania, akamaiguithania nĩguo matigaikanĩrie kanua kana moko. Na gatiga ta niĩ ndingĩtarĩria ũrĩa egũciragĩrwo na arĩa mekũmũcirithagia, ũyũ nĩwe wamaiguithanagia na nĩkĩo etagwo mũiguithania. Matigakinye handũ ha kũhĩtania kana gũikanĩria moko kana ciugo. Ũcio ũngĩ etagwo wanaruona, anarũmenya. Mũthamaki ũyũ akoragwo macira-inĩ maingĩ na nĩ arĩ oĩ cira ũciragwo na ũngĩ, agakĩhũthĩra kana akahũthia cira akahũthia cira tondũ anaruona na kũmenya. Koguo tũrerwo atĩrĩrĩ, na tondũ mũthamaki ũyũ akoragwo kũndũ kũingĩ nĩkĩo tũrerwo anaruona, koguo anarũmenya. Wanaruona na anarũmenya nĩ kuga tondũ arĩ macira-inĩ maingĩ anamona, na koguo nĩ oĩ na nĩkĩo arerwo anarũmenya. Oguo athiĩte macira-inĩ maingĩ akamona na akamenya, na ũguo ena ũgĩ wa kũhota gũtaũkwo macira. Koguo kaũndũ kothe akagwaga mbere ya gokĩte, nĩ aronera kaũndũ kau o kũnene. Koguo rĩrĩa guoka njũkanĩrĩro nĩ ekũmenya ũrĩa ekũhota gũcigwarĩria tondũ anarũmenya. Na mũthamaki ũcio ũngĩ nĩ mwaria. Mũrũnga nake amaririkanagia mawatho na mĩtaratara, na kũrũnga cira ndũkagarare mĩtaratara ya cira. Na torĩa tugaga mũgĩkũyũ akoragwo na mĩtaratara ya mĩikarĩre ya maũndũ. Ndarũgagĩrĩra maũndũ. Na koguo ũyũ nake aigagwo thĩiniĩ wa cira nĩgetha, nĩ ta discipline master kana ũrĩa tũkoragwo na ma prefect, atĩ nĩmo mara maintain order. Mũtigakorwo mũkĩthiĩ nja ya ũhoro, mũgakorwo mũrũmĩrĩire o hau watho-inĩ ũcio kana cira-inĩ ũcio mũracirithania. Gũtirĩ wega gũkorwo akĩthiĩ nja ya ũhoro. Na nĩkĩo etagwo mũrũnga, kũrũnga icũrĩ. Icũrĩ kĩngĩthiĩ ta gĩgũtembũka agagĩcokanĩrĩria, nĩgetha mahote gũcira cira na ũtuĩke wa gũkinya nginya harĩa mabatiĩ nĩ gũkorwo magĩkinya. Na koguo mũthikĩrĩria wakwa, kwĩragwo kĩrĩra kĩrĩ cama, na tũkũthiĩ ona mbere, na nĩgetha tũũbĩge, tũkũthiĩ ona mbere na kwenjera kĩrĩra gitũ na kwenda kũmenya kĩrĩra gitũ. Nĩ amu Gĩkũyũ nĩ augire mwendi karĩa gatunguo na nĩko kagwacĩ, no nginya akenjere. Na koguo no nginya tũthiĩ ona mbere na kwenjera, tũthiĩ ona mbere na kwenda kũmenya na kwĩmenya, na nĩgetha tũtuĩke a kũbĩga na Gĩkũyũ na kĩrĩra gitũ, ona to Gĩkũyũ na kĩrĩra gitũ. Koguo ngũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na niĩ kuma o rĩrĩa nyambirie video ĩno nginya rĩu twarĩkia gũthiĩ mũthia, twakinya mũthia wa video itũ. Ngwĩre nginya mũthenya ũcio ũngĩ, Ngai wa muoyo na nĩwe mwene nyaga aromũrathima na arathime wĩra wa moko manyu, akarathimaga riumĩrĩro ona icokero gũkiuma matho wanyu, na mũteithie mũhũnge ta njũkĩ ĩrĩa hũngi ĩhũngaga na ĩkainũkia na ũgĩ, nake amũbage ũgĩ ũcio
mukamatha na mukainuka na mugitagire ngai aroenda nyumba itu na arathima nyumba itu na nithayo.